Mathaa ma rũcinĩ ũmũthĩ aikari a mwena ũyũ wa Utawala moimĩra barabara-inĩ kururungana ĩrĩ ta njĩra ya kuonania kĩgirĩko kĩao. Marauga nĩ mahinyĩrĩirio tondũ matũraga njĩra cia thibitarĩ magĩtwara ciana ciao iria cirwarĩte kuumana na rukungu. Hata tukileta watoto hapa kwa barabara kungojea magari za shule ni ngumu, unafunika mtoto na leso ndio aingie kwa gari ya shule. It's bad, it's bad, it's bad. Hii si barabara ya malori kupita, hatulali, watoto saa yote ugonjwa, nimechoka hata na hospitali. Atwarithia a boda nao makiuga nduthi ciao nĩ irathuka mũno makĩria kwaura tondũ nginya mekĩra rori icio nĩ cithukagia. Najua wanataka wabebe excess, wanahepa weighbridge ya Mombasa Road. Tunaweka maram leo, kesho wakipita hiyo maram imeenda yote. Wanatoa vumbi. Saa hizi watu ni wagonjwa huku. Hapo stage mali tuko kuna watu 3 wako hospitalini. Marakaira president amateithĩrĩria kunina thĩna ũyũ kuona atĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩremetwo nĩ kũmateithia. Our governor tumejaribu kumuita, we don't hear anything about him. So sisi tulikuwa tunaomba serikali ya juu kama ya kaunti imeshindwa, tafadhali bwana rais, kama unaweza tusikia, sisi pia ni wa Kenya. Rĩu aikari aya marauga no megũthiĩ na mbere na kururungana nginya thirikari ĩmateithĩrĩrie na ĩmathondekere barabara ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Bill Hanya gũthiĩ.